Name is Mawathe. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ũmũthĩ gĩkĩrongoreria gũcaria anja ya mathogora ma igũrũ harĩ marihi ma thitima marĩa makoretwo makenyamaria Kenya mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. Mbere ya kamĩtĩ nĩ rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta na thitima rwa EPRA nĩ rũhinyĩrĩirio gũtarĩria ũrĩa mathogora ma thitima mambatĩrĩte na ikĩro nene ona mbere ya watho wa kĩgĩna gũkorwo kĩrutithio wĩra. What happens, you wake up tomorrow, you had a meeting last night with Kenya Power, you decide to increase 1% on margin on allowable losses, for instance. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Daniel Kipto nĩ ekorire haceke thutha wa kumbũka kwa ũhoro atĩ rũhonge rwa EPRA nĩ ruongereire mbeca iria irengagwo ahũthĩri a thitima iria icokagio gũthaitĩra hathara ĩrĩa yandĩkithio nĩ kambuni ya Kenya Power kuma gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana. We did go through a very rigorous tariff review process which commenced with Kenya Power submitting the application to us in the month of October 2022. We went through an internal review process. We did conduct countrywide public participation. When Kenya Power makes losses, the consumers are going to pay. And now the public told you that was okay when you were doing public participation. Because we would want to know when and who told you it was okay. Because I doubt whether Kenyans would agree even to increase the cost of power by 2 shillings. Abunge mang'ũrĩkio nĩ rũhonge rũrũ kwaga gũkuruhania mbunge ona kana Kenya ikinya-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩgwetetwo gũkorwo arĩ mũgarũ na watho. Ĩno arĩ njĩra Kenya Power ĩngĩhũthĩra kwandĩkithia hathara ĩrĩa ĩngĩrũgamĩrĩrwo nĩ mĩhuko ya Kenya. Are we, the members of this committee, not important stakeholders? Are minutes which are taken, and they are also participants. Because now it is official, can they bring the minutes of those public participations and the participants? I am the chairman of the Energy Committee. I am not aware of those public participations. None of my members are aware. Ciũria cia Kenya gũtũngagio marĩhi matiganĩte ma tokens mahinda kwa mahinda itinaga kwĩyumĩria rĩu minister wa hinya Davis Chirchir agĩtetera na kuga mũigana wa tokens iria mũhũthĩri wa thitima araheo ũkoretwo ũgĩcenjia kumana na ũtiganu wa mathogora ma maguta. The components of the tariff has got warmer, it has got fuel charge which is varying. It is not a fixed charge. And it has got forex depreciation or appreciation. Because I think the route we are taking now, we will, you would want to hold Kenyans hostage, in which case we might be the first ones to hold you hostage. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kamĩtĩ ĩno no yendire kũmenya marĩtwa ma kambuni cia andũ kĩũmbe iria gwetwo gũkorwo ikĩenderia kambuni ya Kenya Power hinya wa thitima ũndũ na ministry ĩno ĩkinyanĩirie na kũneana marĩtwa ma kambuni 21 iria ikoretwo ikĩenderia kambuni ĩno thitima. There is Ethiopia, which is 200 megawatts. We also have Alten Solar, we have Immentity, MBECA Power. Ona kũrĩ ũguo ambunge maga kũiganĩra na riboti ĩno kuona ndĩkũheanaga marĩtwa kũna maene kambuni ici kuona imwe cia ikoretwo ikĩorotwo nĩ kwenderia Kenya hinya wa thitima na thogora mũkĩrũku. Rĩu marĩtwa maene cio makĩbatarĩkana kũneanwo kũrĩ kamĩtĩ ĩno gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ. Like now look at this Rumuruti. EOS holdings as ordinary shares 10,000. The rest you have listed have nil. The ones with the names, the one without names have everything. So now how do we know EOS holdings group limited is? Handũ-inĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.